ndagitari magitutaraga uhoro bigie kwika kaundu kuruta undu kwirutira wira na moko maku ona guthie na maguru to wikaro hau gwinyitaneirie na nitukorwo twikiaria ndeto ciothe ikerekeregire twingira thiini wario turaria uhoro bigie ugima waku wa mwiri na ndakwirira ati nitukumurika uhoro bigie murimo wa cancer na generally tukumurika riu uhoro bigie cancer ya nyondo kuri arume no murimo wa cancer no tukuhutia wi wothe ni tondu ni uthinitie andu agikorwo kuri kindu githinitie andu ni murimo wa cancer agikorwo gwi kindu kiriritie andu na andu ingi ni mathiete ni tondu wa murimo wa cancer niki kirathie na mbere thini wa studio ciakwa na Dr. Francis Ngugi niwe tugukorwo tugigicira nake kuma Wellard Hospital na ukorwo agitumenyithia meri matatu mege mainie niko tungikimwona na muno makiria ni atia tungihota kurigita na kurigiriria twiragwo ni kwega gukira kuhonia. Karibu sana ndagitari. Thank you muno na tugatika muno ko twina rucini rwa muthi na ngunengeririe mwaro ukihũthĩra camera 1 ukigeithia mwiroreri witũ. Thank you bwana Maina ndu wa kahinda kau wahe. Mwiroreri wa Kameme TV gitagwo ndagitari Ngugi wa Kariuki kuma thibitari wa Keno. Ithuĩ turarigitana kuria mucii wa Keno. Na Keno ni kurite we Keno ri njugaga ni gwaitanga Murang'a nyumite Murang'a nani ne ndetinguragia ni gukorwo ni kuo mucii na ngakiuga ni gwaitanga no ni ati actually mwana wa Keno ni ukurite muno makiria ni gateway ya Mount Kenya na area icio ingi cia Isiolo. So Keno ni na wingi wa andu muno na uguo Keno ni na wingi wa andu muno na uguo kiri na wingi wa andu no uguo kwina mathina maingi mawega maandamana na maundu so kindu kiria wagia na maundu gakwa no ni ati mawega ni marakira mauru so Keno ni mucii otugi no tano ku. Okay. Thank you. You know, ndagitari hindi aturaranirie na turaria uhoro wigie murimo wa cancer. Ni turanarorire down na turathi uhoro wigie cancer ya nyondo kuri arume. Na ni kuri andu maronieta ndahitia ni kwandika cancer ya nyondo kuri arume. You know, na ena mundu murahurire thimu ta mundu takweta uchauzwa thathava nira hurire thimu ajuria Maina ndona post hai iroga cancer ya nyondo kuri arume kai mwahitia. You know, kai turahitiri ndagitari tutihititie gaka ni kaundu gatari karaingira thiini wa andu kuri atumia gatiri karaingira kuri arume gatiri karaingira. Breast cancer ya nyondo kuri athuri iku na Kenya bejuge ati preference ya and especially the world right ni 1%. In Africa to 7%. So yoratwira ati cancer ya nyondo iku kindu kiria kiho ni ati andu matire marataukwo muno breast cancer kindu kia mbere niki na kaundu kau niko tubatie muthenya wa muthi Maina tugakindire na to make sure at least andu ne mataukwo ati cancer ikuo cancer ya nyondo ikuo tondu twagweta muthuri turarora cancer icingi tukariganirwo ni riku ina nyondo ni wega muthi at least muthikiriria ataukwo ati kana mwiroreri ataukwo ati kwina cancer ya nyondo kuri arume na ni kahinda kega twirane uma na twarie shararuku. You know, gwiciria hena maundu maritu mundu kwelewa ndagitari na maundu, you know, tareke turari maundu methoni haha no rimwe nitugaga atiriri ona gikuyu kiugaga ona muitumia gikorwe na thoni nyingiri ndangiciara. You know, riu twarie ndeto shararuku nitundu ona kile kiratuma igwe nginya andu makinjuria karume muraraga cancer ya nyondo. You know, ni sensitivity ya kaundu kau nona tugitura turagira meo ni ati tugutura tuthikite andu na tutirahonia nigu. You know, ni andu tigana meyumagiria kurorwo na ni mutaratara ko mundu agirwo gukorwo, you know, ni mutaratara ko ihuthakaga nigetha mundu amenyeke na cancer na ni dalili tayari ko ciukaga nigetha riu twambe twaririo mundu rume no turi hutio na cia gitondu ni tu muno no turenda kwari horo ige mundu rume ginya symptoms maybe tugikatia Kenya bed daririe breast cancer niki kana cancer ya nyondo. Cancer ya nyondo ni hindi iria cells cia kura na njira tari ya kawaida. Cell growth
abnormally iyo niyo hindi yo tukwanjigia kuga atiriri cells ici ri ti cia kawaida tondu hario balance ya cells formation na cells death. Okay. No ru hindi cia kura na njira itari ya kawaida ri hau niho twanjigia kuona hena presence ya cancer. Okay. Na kindu kia mbere ni ati thiini wa ikereka ria kumenya cancer uria hana stage cia mbere ona ndoria raizaga kana hena kindu ta kiu. Na haha ni haria turanda kurora atiriri twakinya ni stages ici cia cancer ri niri ungianjia basi guthondekwo kiuria gigukorwo gikihuthu ubatie kwanjia guthondekwo kina utari uramenya wina cancer. Okay. Tondu stage cia mbere tondu ina stage inya stage cia mbere ni ati ni painless ona ndoria raizaga nduraigua ruo na toguo maino wauga ni wega riu twirane uma uria wiho ati eke andu meherie thoni na kweheria thoni ni kuga atia the first dagitari wa mbere waku ni we mwenyewe we no batie kindu kia mbere utwire nie ndirahutiria nyondo yakwa ndiraigua kaundu gatari ga kawaida niki kingituma na turari horo wigirire tushege tuga nyondo turashija ati mutumia andu ingi hakiri citu ihuragwo mutumia tondu nyondo cia mutumia turakimenya ni nene ni nyumiru no tutionaga rume tamari turari horo wigi nyondo ici nginya he mundu meriu o tu tunini turona tunini tu ni cio address kana ni cio turario horo wacio o ici igiri iria cie kwi muthuri na kwi mutumia whether size ni ramatari iyo niyo turario horo wayo. Na niyo muthi tugitua kwaria ri hari ukiri mundu wina mwiri munene ukora nyondo ciake ni iranene hanaki na nyondo icio ri ni ukora ni cianjia ku develop kaundu kanini umenye kaundu gakanjagia no ta kamwatuka ka ruthingo iyo ri ati ukoraga kamwatuka ugikarora ndungiona ta kena ugwati no uria karathi gatukite niguo gathia kagwithitie ki ruthingo riu hatukiaria turaria uhoro wao no wagia na gathundo kana no igua hena kawimbo tondu cells ici hindi iria cia overgrow cianjagia guform kamas kana ithondekaga kau kawimbo na niko gaka twitaga gatiuma na gatiuma gaka no gakorwo ge cancerous kana no gakorwo gatari cancerous. Okay. Na niho haha tukwambirira ati kindu kia mbere umuthi ina ingikuria hindi ria wahutirie nyondo ciaku uguo kana hindi mutumia waku akuhutirie nyondo agikurora ringi no ujire ringi na mwaka wina miaka 2 ona ringi ngwire ndire ndako kana ujire nduri ona ngurie ati uranjuria ndagitari ndiraria miario tari wambia kwaria atia nona riu kaundu kau niko turenda kurora umuthi na kina haha tukia wa breast cancer kuri arume tukwanjia kuingiria kina atumia na tukumaigiria niki tondu athuri ni makinyite handu marauga korwo ndiraturwo niki kiu uranjira turera atumia korwo wina muthuri waku kuma umuthi anjia kumuhutia nyondo kaina ga ndagitari na wambia atia ningi twanjia kuga uguo nigetha riri tondu rimwe ndakwira uthi wirore uingira bafu ndagika 3 igithira maina ni umire bafu hatiri ona undu warora urenda kuga ni na mutumia wakwa no tuhote kurorana hau niho uthondekani wa njagia hau niho uthondeki wa njagia. Okay. Tondu onawe ugithie kwi mutumia waku umuhutie nyondo uguo na wega wao ni ati o ni merora muno tondu ukumakora gicicio-ini na ringi onawe ni uguthie umuhutie tondu uguo niguo meciria mandu mahana korwo ni uthie aoke akurore akwire mwendo wakwa haha ri ndaigua ta hena kanyamu kuma hau o tore ndicigwetire tiuma icio no ndagika no muthie agutindikiririo bwa atiri tuthi tukarore ka cancer no iki kana ka gathundo ga kena ki kena murimu na weka uguo iyo niyo stage 0 hagikorwo hatiri very good tondu tiuma ici ri twina tiuma ta 3. Okay. Riu ikawimbo kau hena benign tumor ti cancerous ade cancer. Okay. No haria ni gathundo ringi no ukorwo ringi wina ka infection kaumira kaugatirike hena pre-malignant tumor ino ni gatiuma karia keho no kena possibility kana kena probability nene ya gutuika cancerous. Okay. Na hena malignant tumor
Malignant tumor maita mara maingĩ rĩu ĩno nĩyo ĩna this is the cancerous formation and icio twĩtaga metastatic stage ya ciweke atĩ kĩrĩa kĩngĩ. Twathiĩ kwĩ nyamũ icio rĩ, nyamũ icio nĩ itũteithagĩrĩria mũno kwanjia gwĩka analysis yaku niĩ ndĩta Maina rĩ hana atĩ na nĩkĩo and especially tarũ ithuĩ thĩinĩ wa Verand Hospital kaũndũ karĩa twendete kwanjia na kotha ici tũranjia na sensitization ya kwĩra andũ mũrimũ wa breast cancer kũrĩ arũme wĩku. Ngiuga ũguo ndenda kuga atĩ twĩna stage tũrakinya handũ atĩ no nginya tũrĩthikina kũrĩ andũ kwanjia kũmera atĩ mĩrimũ ĩno ĩkuo. To start with tarĩu Sunday nĩ twarĩ thĩinĩ wa Roko parish na makanitha marĩa me around Keno tũgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Maina mena Sarume. Nĩ twa sensitize andũ and especially ũhoro kino wa nyondo kũrĩ athuri na surprisingly he andũ meyumĩririe kuga ndonete icio tarĩ ndoto kana tarĩ iroto ingĩ ciake na ndakinya ũguo nĩ ndanjie kũmenya atĩrĩrĩ kumbe hena gathĩna no gathĩna kaenda thondeki ningĩ nĩ kaba ũngĩmenya ndũrĩ ũthiĩte gwetha ũrigitani gũkĩra ũmenyage wĩnayo hĩndĩ ĩrĩa matukũ mathire Maina. Thank you ndagĩtarĩ. Nĩ tũkũba gũthomora oro hanini na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩenda nginya kwarania na mwĩroreri nĩ tondũ ndeto ĩno mũrimũ wa cancer nĩ ndiũĩ kana nĩ ngũkũria ũru no nĩ tũragia atĩrĩrĩ waumire na kũyũ mũrimũ nĩ tondũ nĩ hinya marĩria andũ mũno makĩria na andũ aingĩ nĩ marakua mũno especially during stage rĩu kana stage 4 kana 3 mũndũ amenye yo nĩ amenyaga nĩ death sentence na tukambia gũtarĩra andũ matukũ na nĩ ũgũtũtarĩria ũrĩa tũkoretwo tũkĩhandwo andũ arĩa mena mũrimũ wa cancer tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩrelate na arwaru acio na ũrĩa ithuĩ ta society tũkoretwo tũkĩmaiyũkia. Ndũĩ kwĩ hĩndĩ mũkingo mũndũ angĩamenyekana na mũkingo rĩu nĩ ũguo ona athiaga na mahinda manini mũno tondũ ũcio nĩ mũhurũku. Ũhoro wĩgiĩ cancer naguo atĩa tũgĩcokereria twambe twĩkĩrie na he mũrũri ngũnengererie kanya ga kũnjarĩria kũhĩtũkĩra Facebook nĩ Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Ikia kĩũrio kĩothe ũgĩkorwo wĩna kĩo mũhoro ũgĩkorwo ũrĩ naguo mũno makĩria tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa cancer na tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ cancer ya nyondo kũrĩ arũme. Ni cancer ya nyondo kũrĩ arũme ũndũ tũkoretwo ũkĩario no nĩ tũkwaria nĩ tondũ tũgwo ndagĩtarĩ ũroraga andũ no wagĩrĩirwo kũmenya atĩa wĩna cancer. Twĩkĩrie tũke tukavashie mĩtambo. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya. Ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa. Haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kayũ ka mũrĩmi.
tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobo-kobo-nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hwaĩ-inĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria, wĩrorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũkĩaranĩria na ataaramu, ndeto cararũkũ na ndereti mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, uteaga kĩrĩgĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro, wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka, wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũndũ tanganja, nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Oya, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria nĩ tondũ wa inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ twagarũrĩra oro hanini twaria maũndũ tũtamenyerete gũkorwo tũkĩmaria nĩ tondũ twaga kũmaria no ithuĩ maranina. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer kũrĩ arũme na mũno makĩria tũgoka nyondo cia arũme. Ici tu mũrona ta itarĩ ho ciĩho. Na nicio tũraria na ndagĩtarĩ haha. Ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Lucy Njeri ũranjĩra wĩ kũrĩa Nyaikuru Mawanga no kanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Lista Mwash ũranjĩra following my doctor. Ngatho cia mwanya. Charles Kafukafu wĩ mĩtambo-inĩ oro nawe. Nĩ ndona Charles Wathathaba haha aranjĩra good morning Kenya Diaspora Sabasaba Keno and Murang'a County well represented. Aja gwĩthie ndagĩtarĩ ngũgĩ mũno na nĩ araruta wĩra wega. Ũranjĩra haya breast cancer in men millions following this. Yeah, sure. Na ũcio guo atũkona guo rutha ici tũramba kũiga kũraihu mũno na nĩgetha tũranie rĩu tũgwĩka atĩa tondũ nĩgetheire njenga gĩkĩ ndagĩtarĩ. You know, na tũkwambĩrĩrio harĩa twambĩrĩirie nawe ũiga atĩ ndagĩtarĩ waku wa mbere agĩrĩirwo gũkorwo arĩ your partner na matirĩ ma understanding atĩ ũroiga Maina ngĩcokera na njugio rĩngĩ wega. Angĩkorwo we ũkũhutia mũtumia waku aigue wega rĩ, nake akũhutie wĩigue wega rĩ, ndũrĩkĩigue wega akĩkũhutia agĩgũkũrora maya tũraria nĩgetha ũhonokie mbeca ũngĩgathiĩ kũruta, mbeca ingĩkaharia bamĩrĩ yanyu, mbeca ingĩkakũgia meciria, gũtinda ũgĩthiĩ kemo, gũtinda ũgĩthiĩ rĩndiũ na kĩ. Anjia thaa ici gũtarĩ kũratuka rĩ, anjia kũrora mũndũ ũyũ waku ũmwendete rĩ, anjĩria hau. Na twanjia gwĩka ũguo nĩ twanjia kwĩra na ũma ũkamwenda wakwa ĩndũ wenda ona niĩ thiĩ ngarorwo kĩrĩa cancer ya nyondo nĩ tũtwarane nĩgetha nani ngarorwo kĩ cancer ĩno. Na ti kuga atĩ wathiĩ kũrorwo tondũ wĩnayo, no ũngĩgakinya ona ĩho rĩ, ĩmenyekete gwĩ tene rĩ, thĩna ũyũ nĩ tũrahota gwĩka atĩ. So kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ nyamũ ĩyo tũreta self examination nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno, na tũrenda kwanjia na mĩciĩ. Nĩ gũtuĩkĩte atĩ o hingo
hingũra WhatsApp ciake cia cancer titwenda kuhothera ng'ania murari mucemanio na mundu ungi all of a sudden uraigua mundu ucio eke ati maya ni maundu tukwenda kwanjia kumagitira na kwanjia kumavoid tungianjia gwetikira atiriri kwina thina na kindu kia mbere kuhona kwa mbere ni hindi ria riri wetikira atiriri ni maendelea tikira kwina thina ai ekenyanjia gwetha kihonio gia thina uriku na kaundu gaka ni kahuthu kuhutia gutirabatara mbeca murambariria oro hau uguo tari itheruni exact na tondu arume ithui sometimes tungigua ni turahutio ni mundu turoruka nicio tugambia kai urenda ngwe kai wesiria ndinayo ona mutumia no yake uguo na njira ya ugi wake tondu me hanu turama address no ego mere atiriri makihutia niki marahutia niki mara expect ku feel nigetha mamenye ni tahari na danger haha otoria ngianjiriria njugire ni hari na wimbo the overgrowth ya cells in form of masio na ni twita tumor kile urenda kurora haha ukirora ri nyondo kawaida ndibati ukona kindu kiramihingiriria milk duct ciothe tiga mikire icio nicio ile hali iria haha henipo koguo kindu kingi o giothe kiraumira ri thiini wa nyondo eyo na kiri kana ini ha part yothe ya nyondo ri gibati kuriza ibros kuriwe koguo kindu kia mbere ukika examination iyo aborore kana heka wimbo ogothe and especially mundurume ndabati ukor ona kawimbo ona kanini wekete kau niko kabatie kwamba kurizara he mundu uri uramurora secondary kwamba kurora nyondo cina wimbo tari wa kawaida ahuje kweta kahiga saizi ni ajia kwambata tondu no ikiko ringi stage ya mbere yambite guthii uguo ni cianjia kuimba hena wimbo gikorwo ringi ni urakinya handu ukonania ta kiria ta haikorwo hena dalili yo iwe ngi ni riri the minute nyondo cianjia kuimba tuge kwa muhiano heke kaundu kaumiraga ni posire kana mithi eno ya nyondo ri icoka na thiini nona so no wega mbere uri atiriri mundu uyu wakwa ri nyondo ciake ni ciacoka na thiini nigetha at least ajie kurora ki stages icio kana hiringi hena kona dalili icio iwe ngi no wega ambia gucoka na thina tiguo karahana na tia tondu gabati uko gacomokete karugamite uguo na karugamite piu nona so the minute kaiba kajia gucoka na thiini ri hau ni hajia kuonania ki tutirakiuga una ndenda tweherie stigma eno ti kindu giothe giko ge cancerous no analysis ureka na njira ya confirm no guthii kwika ate gwikwo screening ndigo turuiga atiri ndagitari ini githa tutware ndo ya stage kahora understand mwendwa waku wewe mutumia tamanya muthuri guo maundu matiga ikuga ni urimu na inyuire mwe maundu magi na tiga kumeko hindi ire urakena ni to gikeno gikena kemwe ri ura examine mundu urarigiriria kiriro kia miaka mingi umu understand nyedo ciake ikoragwo ihana atia nigetha wona ciambia kuhondera ugatiriri ni ndiraiguite no korwo ni gathina waigwa ni higa itheriri kana ni ambia kuimba mweno mona itigana ine ugaginya kuigana na kone mwene ambia kuimba gukireria engi kau ni kaundu kairu gutuma wikira partner waku ni tuthi kwenda gitari na kuongererwo hau ri he handu cithiaga ikanjia kuruta kina discharge kana mai still eyo no sign ubatie kurora atiriri haha ri hena handu hatareka atia hatarathi wega na tikuga hatirathi wega tondu kindu kiria kiega ya guprove ti guo ri no guthii kwamba gwika atia kurorwo na still ni ukora ni hajia gucenjia utune thiini wa irio ya nipo nona utune ucio naguo kanjia gwika atia no kanjia gukorwo still kina wina mwithwa naki macio ni maundu maria ma mbere ma bata kwamba kurora na tondu macio mangiri no mundu eiguiriire ri kuigua mwithwa no wiororeire ri nikio tura insist haha umuthi koro andu ni marorane rora mundu ucio waku ladies na tondu inyu mwingoro njega ri ugithi kumurora ri murore kina kundu kuu tondu ni turabatara murore nyondo icio tondu ni turabatara gikeno kianyu kia rucio na ungikirora muthenya wa umuthi koro no uthii umuthi hwaini umurore umwire atiriri nie kuringana uria ndona ri ndona tutaina thina na ugigakinya handu tondu ithui ni tukwanjia maundu ma guthii thiini wa community ithui twita thibitari ni turenda kwanjia gukinyira community otoguo ndakwira Sunday ni twathirukia thiini wa community gusensitize andu ni turenda guthii kwira andu kwina thina na thina uyu ri wina kihonia
iyo ni ndumiriri twina ndagitari horo wigie murimu wa cancer ono eyothe riu twarie cancer eyothe ni ati tari gukoraga andu maracemanagia handu mundu amenyeka kana amenya na murimu wa cancer ndakoneka rigi na ndiramenya hari ni guthie gatia kana ni ihoru mundu acoka kwe kana ithu ta society tuonaga mundu tagia cancer one thing ni ahara ni ambia gututhinia ni akua tuonaga tari death sentence ni ukoretwo gicemania mathina ta maya thiini wa shughuli ciaku cia urigitani muno makiria na imwe ni cinjikira kieha okay na cinjikira kieha tondu hatiri hindi kindu kiuru ta ngoragwo ndi murata waku hindi utai na thina no hindi wagia na thina ri riu no meno wanjia kunjitia ngakweherera na haha niho ndirera andu and especially aria maraigua ruthiomi ruru rwitu aria maratwira thiini wa Kameme TV kaundu gaka ga kwaraniria thina utari uraumira ni kindu kimwe gia bata tondu aiko tukoragwo kiama nawe wagia thina no rari muruti mwega wanjie gutwitia andu manjigia kwehere na haha niho ngwenda kuhutia institution igiri kana andu ana mena bata muno thiini wa urigitani o uria tugire mundu wa mbere niwe wamba werora itikira ati no wega guthie thibitari wi murwaru kana utari murwaru na we itikire we itikira oguo ri kindu kia mbere no wamba watuhuthiria ki garama ingikaumira na haria mbere wa keri ni community na community no ri ni iria twinayo thiini witu we nani na andu aria twinao acio mathirurukiirie ri maranjoya ati kana maroya ndumiriri ino ati eke andu thiini wa kina WhatsApp kana formation iria ciothe maraform cia kiria cia ciama cia gukuria mbeca na gwetha mbeca iria ingiri ni meke kindu gia bata. Kindu gia bata ni kiriku ni manjie kwira andu atiriri kwina murimu wa cancer ikuo aria mena uhotiri ni moke meke atiriri maheane services tondu na guthi kuheana services cia screen iri itira cost muno gukira biru iria turathi kuona ati mundu ni arabatara milioni cigana ona cia kurigitwo. Iyo ni community na community nayo ni itikire mundu uria murwaru na ya mwitikira mundu uyu murwaru ri ni gututeithiriria mundu uyu kina kwamba kuhona tondu kindu kia mbere the minute wa diagnose wina cancer kindu gia bata na kia mbere ni kwamba kwitikira ni nditetikira hari ona hinya gwitikira kare ona hinya process iyo ya kwanjia kuhiru to no tukimionete tondu woka wa ndabaji muri wa mwira mundu atiriri kwina gathina gaka ari mundu ucio ni anjigia kugia naki na tension kau community ithu tureka ate to embrace andu aya ni aitu na iko turamendete kina hindi ria marari na mbeca kina thaa ici matariri kana hindi marahatukira mathina ri eke tumetikire thiini witu okorwo he mundu wi hau ni bari na ndai no hotu wa kumenya uhoro uyu ri mutwarire ndumiriri ino mutware thibitari mwire hena kundu kwina screening ni getha tirici tuhote gwika ate kunina ndamathio iwe ingi ni kanitha ni ra play pivotal role nene muno because kanitha ni gitungano kana ni kiungano haria ungihota kuhe andu ndumiriri njega biu ngianja ni ngugite ithui mwethenya wa Sunday ni twathirurukire na twita wera kindu kia mbere ri ni kwamba ku make sure at least andu ni mamenya na ndumiriri iro ni yakinya ki tondu kiungano kiu kia andu thiini wa kanitha ri ni kirikagira muno tondu hindi yo andu ni makoragwo mesoba wiki ati secondary kundu kwina ahunjia ni turamabatara muno tondu ni mara offer emotional and spiritual support kuri andu aria ringi arwaru aria marona ta mararusi hope because murwaru kana na stage 0 kana stage 4 ni umwe witu na ni turabatara kumunyitirira nigetha one bata wa uturo wake iyo ni kanitha iwe ingi tungithie nayo ri ni thiini wa county kana the country at large county cireka atia ni turakena muno especially kuma gwitu Murang'a governor Kang'ata ni araruta wira mwega access to affordable screening and treatment ni kindu kimwe gia bata muno tondu hindi iria thibitari ira screen cancer na i hakuhi nawe ri kindu kia mbere ni ura reduce rate ya the spread iyo ni ratuteithia muno thiini wa kiria kiu na hindi iria
tau governor arandika andũ aingĩ the medical care staffs rĩ nĩ ũndũ wa kũ-offer treatment rĩ thĩinĩ wa kĩrĩa facilities icio rĩ ici ũndũ ũcio nĩ ũratũteithĩrĩria mũno. So institution icio inya kana andũ acio nĩ andũ maplay-ĩte roro nene mũno nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria kana kũgitĩra mĩrimũ. Na ho nĩ hoya rĩakwa especially kwĩ thĩinĩ wa the county government na the country. Eke to create awareness biũ. Eke to allow andũ maheo information ũrĩa kũrĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũrahappen thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa Governor Kang'ato. Thank you. Na nĩ wega mũno makĩria tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na ndagĩtarĩ haha mũno makĩria tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ mũrimũ kana mũrimũ wa cancer. Nĩ mũrimũ ũrĩa ũthĩnĩtie family nyingĩ mũno makĩria mũndũ ũrarĩ na kĩndũ gĩake agatuĩka mũhoi, mũndũ ũrĩ na kĩndũ gĩake akambĩrĩria gũkĩara rũhĩ, na no wega tũkĩra nĩ ũhoro wa ma kũrĩ oro rĩu kũrĩ oro tene na nĩgetha tũkĩrore. Gĩkũyũgaga kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia, na nĩkĩo ndagĩtarĩ aroiga nĩ twaranĩrie ũhoro wa ma. Ikundi cia athuri inyuĩ mũcemanagia kũrĩa mbũri ta mũtanarĩa mbũri ĩyo toraniai atĩrĩrĩ nĩ ũthiĩte no tũthiĩ tũga screen ũhoro wĩgiĩ cancer. Ndaria ndagĩtarĩ arĩ moke hau mambe ona okorwo rĩu mũtumia nĩ akĩremirwo rĩngĩ nĩ gũkũhutia ndagĩtarĩ oke akũrore guoko maũndũ mahana atĩa nĩgetha tũgitĩre rũciũ tondũ mbeca irorĩra cancer nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria. Reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Stahili nĩ tondũ we no nyende thimũ yaku thengi ya kũhũra na ku SMS na gũ TikTok ĩkorwo ĩgĩgũteithia na njĩra ya kwamũkĩra iheo. Ũrabatara kũdownload Stahili app wĩke cafe nini ũkorwo ũkĩnengererio data na gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio oro na kĩ. Tũnyitanie na endia indo mwanya mwanya matuka athondeki ya indo wate wagũra kĩndũ ũkanengererio rewards. Download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code ya kameme na hau ũkanengererio data bundles. Na Stahili manyitanie na biashara mwanya mwanya gũkũhe iheo. Ũrabatara gwĩka shopping weka shopping yaku ga scan receipt yaku na ukanengererio cashback coupon oro hau register simple. Zawarika pap na Stahili. Zawarika pap na Stahili. Maũndũ maku macenjia ro ũgĩcenjia naguo mũtũrĩre waku ũkĩrũngare okũrũngara. Nĩ gũkĩnengererio iheo wagũra kĩndũ wĩna kanyamũ kangĩ ũratigĩrio hau ũngĩhũthĩra kũgũra nako. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer ya nyondo kũrĩ arume na tũrwo nĩ ndagĩtarĩ wa mbere ũrĩa ũtagũgwĩtia nginya ciringi no gĩthima iyo nĩ mũtumia waku nĩguo tũrwo nĩ ndagĩtarĩ. Na nĩ twarwo kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora wĩ mũtumia he mũthuri wĩbo nyondo ko nĩ ĩrambia kuma tũmaĩ nĩguo ndagĩtarĩ nĩ ĩraruta tũmaĩ we tararutaga tiga kuga nĩ kũringũra rigũrũ mũndũ ngundi we mũthuri ĩtĩkĩra maũndũ no makorwo ti mega. No ndagĩtarĩ kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ arume nĩ tũrĩ kwĩyũmia kũngĩtwĩka nĩ kwega atĩ thibitarĩ nĩ gũtwarwo tũtwaragwo tũtekũhota gwĩtwara. Na ndiũ kana ĩno nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa maratũtwarĩrĩria ũgwati-inĩ mũnene nĩ tondũ nĩ tũĩ kwĩyũmia mũno. Ndona nyondo yakwa nĩ ĩraruta tũmaĩ ngetua na ngauga nĩ he kũhona. Na ndiũ kana nĩ thĩna wa gũciarwo kana wa ũndũire witũ wa mũndũrũme kwĩyũmagia nginya hĩndĩ ĩrĩa aramenya maũndũ no korwo ti mega. Kana nĩ gũconoka atĩrĩrĩ andũ mamenya ndĩna cancer rĩ mekũnjoya atĩa. Mũtumia ona gwĩ kũndũ kũngĩ mũtumia ugaga rĩu Ngai nĩ twathira rĩu nĩ twahara gũkũ. Ngwĩciria no horo wĩgiĩ cancer thaa ici ihana rĩu mũkingo matukũ mararĩ hau kabere na ndekĩrwo ndauga ũguo. Nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ mũndũ angĩramenyire naguo nĩwe magũrũ acomoke. No thaa ici andũ arĩa meĩtĩkĩrĩte nĩ maraikara ona mũno nginya gũkĩra andũ arĩa matarĩ arwaru. Nĩ atĩ tũgwĩka ũhoro wĩgiĩ cancer andũ maiyũkie ndeto ĩno na tũtige kuona tarĩ death sentence hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka arĩ na cancer. Thank you. Kenya beheane case study ĩmwe yarĩo. He mũthuri ũkoragwo harĩa Gabati hau Ndavu tagwo wa Mũthoni. Mũthenya ũmwe nĩ anjĩtire akĩnjĩra ndagĩtarĩ ndenda ũke warĩrie athuri a Rũrĩo Sacco. Hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩria athuri acio rĩ eke ngwĩre athuri nĩ harĩa magaga information kana nĩ harĩa magaga kũheo rũgano. Athuri acio nĩ metĩkĩrire rũgano rũu wega biũ. Na ingĩ magĩtĩkĩra kumania na hau nĩ information ĩtatũkinyagĩra na njĩra ĩrĩa njega tondũ mwana wa kahĩ akinyire handũ niwe wĩika. Na kuma harĩa thĩ
anjirie kwirwo na wiyumie akaitwo akairetu akairetu riu anje kwirwo wiyumie uri okahire koguo kwiyumia guku ri wamenyire kwiyumia kino gaku so thina mo kaumira ati ona hindi iria urigia na gathina to narrative iria ya boy child iri oho ati ni ubatie kwiyumia iyo no ereka ati iragutwara irima hakiri na kihonia na nikio giki turenda gwika ati tha ici muthuri ni ha ekumenya ati ona homa ni murimu ni ha muthuri ekumenya ati handu ageterera kiria giothe ethete kwa miaka mingi akinine maina kigitire kiu uretha ni undu wa ciana icio wethagira athuri macemania kwaria uhoro wa migunda eke tumenyage atiriri ona migunda iyo ungithaka iyo uretha igacoka gucoka kwi mwiri waku ukiwethera na hindi iyo ri ni hindi iri ukoraga riu ona we mwenyewe nduremenya ni gwikirwo urerukirwo maundu tondu ikiru kia mbere hakiri cia mbere cia bago collapse tondu ye kuiga atiriri ndaiguire ng'ania ni akuire ni cancer ndaigwa ni ng'ania you see wajia kuona percentage yo nene iria waiguire uhoro wayo ati ni athire guoya waku wanjagia kugira na hatire kindu kiuru ta mundurume akianjia kuhana ta morara yake ya gwetha na ya kurugamira family ni anjia kuika atia kunina na haha niho turuga atiriri athuri twina wigiririki kuma muthi wa gukorwo before tucamanitie thiini wa ikundi ni turi atiriri maina ni wiriga guthie screening tondu kiama kiu na kiu turacamania no kio tugacoka kuriwe kwanjia gukuhonera mbeca cia guthie gwika ati ni nditarire ngugiri ni ndireyuria atiriri arata yakwa tucamanagia nao muthenya ri ndimagitagira atia ndimagitagira na gukorwo ati nie mwenyewe ni ndiregitira na kwigitira kwa mbere eke ndigitire itendiroka kugitirwo na hau niho mundurume kindu kia mbere tubatie kwanjia na ithui na ndenda gucokera haha tondu twita werad kindu kia mbere twenda kwamba kuinitiate ni gukorwo na seminars kindu kia mbere ni kwamba andu makinyirwo ni ndumiriri ati thiini wa murimu and especially mirimu o yothe urigitani wanjagia nawe mwenyewe ugacoka ukokwa kuri ithui because ukikona mundu rume kindu kia mbere agiuka thibitari hau ni haria ugaga atiriri mundu rume ndathia thibitari uguo na ngakorirwo ni guthia rati iyo narrative niyo turenda tucenjie na turenda andu othe maraigua ruthiomi ruru na maratwirorera barabara ino ni igerete muno hasi nyingi cigitwara andu tondu mathi na rimwe turamaka muno tondu percentage iria nyingi uraigua arakuire ni cancer either ni cancer ya esophagus colon lung cancer na ki niki twina kio tutangigika tha ici mbeca iria nyinyi tungihuthira tha ici ri no cituteithie cigatugitira na mathiko macio turatinda tugithie ma turatinda tukihothera mundu ni athikirwo na biru cia thibitari cieku maina uguo ona andu aria meiguite thiini wa kagurubu kana na aria maiguagwo no mwethe ndagitari okiaririe na riu twithi turaria horo ya athuri tondu ndeto ino yongerereka uguo riu rucio rutudio ruko ruhana atia tucoke haha ndariri ndagitari ugire mundu ana kawimbo karuo ni kambia guka he karuo na tumaini twabiwe kuma mundu airo from that time wambe utengera thibitari kana wagiro ndwambe nitwambagia gwicocora ne ndeigwa hena ruo kambia katumai tuhiu agaki kambia karobu to igwithondeka you know the first thing wagiro gwika atia wona hena dalili ta icio wagweta ekenya bed me classify na rate na gukorwo ati twina stage icio inya na stage 0 kindu kia mbere iyo ona ni non cancerous tondu maita megiro nduriria raizaga na stage ici ciothe inya tungitua gucirora survival rate ya stage ici inya stage 0 ni 100% in the next 5 years survival rate ni 100%. Second stage niyo stage 1 ni 100%. Third stage second stage ni 87%. Now for clear third stage niyo clear 16%.
yo wakora the stages icio ri the survival rate ri no ri rathi so irakwira atia aikoro no uri realize ati wina kawimbo kau at stage 0 survival rate ni 100% na stage 1 survival rate ni 100%. So irakwira atia ati he undu ungithimira wone atiriri kaundu karia stage ino kaundu gaka kaumira ri ni kaundu karabatara kugitirwo na ihenya tondu ungitua kurwa taru stage between stage 1 na stage 3 stage 3 ukora maita maria maige kana stage 2 ukora maita maria maige ri nyamu ino a less than 2 cm kurwara kwao kana kina gatiuma kau so irakwira ati chances cia kucia kuhona between stage 0 and stage 3 ciguru. Now the last stage na stage 4 ni ukoragwo na thina. However no amenya no wina thina ucio kana no na science icio ciho kindu kia mbere kwamba guthie thibitari iri ra offer cancer services ni getha wambe wikwo screening. Screening ungiamba wikwo raizo hena tumor tuge kwa muhiano hena nyamu twitaga mammogram screening. Mammogram screening ni tumita high beam energy x-rays. X-ray ati ni ria ku identify hena tissue ethini wake wa nyondo. Tuge for example mammogram results ni ciauma na nionania hena gatissue. Gatissue kau karionekana ri kau riu niko dagitari egukinya aone atiriri ni tura confirm hena tissue kana hena gatiuma kamazi karakora na keho na tutingiota kumenya kana kanyamu gaka no tore tugire ni ka benign kana ni malignant ri ni kanyamu kena cancer kana gatiriri tukomba guthi gwika atia tugwika biopsy. Biopsy ni kuruta extract tissue cithini wa masio nigetha tucitware lab na ici ni haria tukoragwo na biopsy mithemba iria minene ya mbere ni kiria twina needle biopsy irio ni irio ugucagia na cindano sample iyo ingi ni surgical na iyo ingi ni endoscopy. Endoscopy ni iria no maita mani maingi ori twikaga ni undu wa colon kana lung. Ino surgical ni iria hena incision yikagwo kiria kau gakarutwo gagatwarwo lab. Result cia lab nicio twiraga riu nao haha hena presence yake ya cancer. Riu kuma hau niho twanjia ku seek treatment na treatment irio irungu ciayo. Koguo ndagitari riu mundu amenye na gathina fulani aigua ena dalili icio tengera thibitari thie uthimwo na riu ndagitari no gukwira stage ki na wiga stage 1 na wauga hena stage 0 1 2 3 na 4 na 4 koguo stage from 0 to stage 3 iyo ni kindu treatable kana stage 0 to 3 iyo ni stage turamenya atiriri ku manage ni raithi few nikio turauga maybe kiria stage 4 ri survival rate tutiekaga ati muno no ni around 16% to 21% survival rate for the next duration of 5 years. Na kinya stage 4 not to get the two cancer ni very expensive. No kurigana lero igana ati maybe ni more expensive ya kinya stage 4. Kuma 0 ogosa watiri na kindu turariha tondu niwe na mutumia waku hau burorane 1 ni cio tu o maitho tu na moko maku icio no cio rafatara ndari kia maybe kurodiu haha ni ati ndagitari tondu no kuru maybe tena ndari ciothe cikuonekana kuhutio na kurorwo then mundu agiru guthie gwiko screening after how long maybe kana warugo wagiru kugani nyaura kwa tinyi bude na atura ni toke ya mwe manoyo wa mafatie maka karora nyondo cia uri ihana kana ora no mathi screening no device abrere mo netu ratiriri ntafatie ukona monthly screening kana checkups aikondo guthi screening ire a monthly screening ire corona checkup njega ati ni ukuingira thini wa thibitari o yothe ire hakuhi na uthiororwo na ndukicira he thiku 30 tu muthenya umwe na ni ndagika ona itangikira 30 no cikuhonokie maundu gatura thafarini yake ko ne ado ma impress horo igie guthie ginya kurorwo ni ndagitari he bata ino ya kurorwo ni muciri iyo no ngira kurorwo muthenya ni sawa ino ya ndagitari wauga no tuthie once in a month na ni njega tondu
na me to mũrimũ ũcio wa cancer tũrarora rĩmwe no ũthiĩ ũkore ona kaũndũ kangĩ ũtarecirĩtie kena bata kana no gakũhutie rĩ nĩ gathondekerwo handũ harĩkũ na tondũ maita marĩa maingĩ gũthiĩ handũ ku screen gũtitĩkaga ona ndagĩka nyingĩ niĩ ndaingĩra haha ndagĩtarĩ ndenda ũndĩnje atĩrĩrĩ no ngorwo ndĩna gathĩna thĩinĩ wa kĩrĩa kĩngĩ ndiraigua ũndũ no ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ basi ingĩka nĩgetha ona ndĩgitĩre mataro macio nĩ maiganu angĩkorwo ndwĩna thĩna na megũgũspendera tu ndagĩka 20-30 so ĩyo nĩyo consultation na nĩ ya bata na thikũ ici to nginya atĩ maũndũ mothe waingĩra thĩinĩ wa public hospitals atĩ no nginya ũrĩrĩha mbeca there is free screening na kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ thibitarĩ nyingĩ nĩ ciembracĩte and especially athuri mona mũthuri raini-inĩ rĩmwe nĩ mamũheaga priority tondũ nĩ marona athuri nĩ tũkoretwo tũ impatient mũno ndĩrona mathiĩ thibitarĩ-inĩ ona tarĩu ithuĩ ũgĩkora mũthuri hau rĩmwe tu nĩ wendaga tu ũka break the protocol na ũkamũhe priority nĩgetha mũthuri ũyũ rĩ ndakanaigue ũritũ wa gũgoka rũciũ ataragoka kwara tondũ kĩndũ kĩmwe weakness ĩmwe twĩna ta athuri twĩna thĩna wa gũkorwo atĩ tũtirenda ku waste time tondũ hingo tũrĩ ethi mũno